wamama. Salama sana. Tena kuja hapa. Wewe ndiye tunangoja. Chini. Wamama. Muachie anjaribu kutoroka hapa. Yes. Tunakwambia hivi. Unatuona hivi? Yaani wewe. Who are you asking in the question? Sasa huyu ndio mkubwa wetu. Yes. Akikwambia kitu unasema yes. Twende. Sasa tunasema hivi kama wamama. Unaona nani haya? Hawa ni akina nani? Mimi ni nani? Ni wamama tu. Wewe sema majina yako. Mimi nikwambie. Venye mimi nasikia hivi. Ako kama mtu. Nasikia ni kama mimi niko na nguvu ya nini ngapi? Ya ndovu tatu. Hiyo mambo yote nimekuambia sasa wewe ndovu tatu. Nakwambia hivyo. It is very true. Kalisema ati sisi kapate giza. Nakwambia kalisema ati katatumalizia sisi wote. Kiaje? Wacha katije. Leo ni waigua. Sasa chama kila mtu ni 500 5. Tukimaliza kutoa 500. Yes. Tena mama. Salama sana. Tena kuja hapa. Wewe ndiye tunangoja. Chini muka kati. Nataka kuisha saa hii. Unaenda wapi? Nani? Sima hiyo mdomo. Ati nini? Nakwambia hivi. Kwani wewe ni nani? Nakwambia hivi. Si ulizangu venye. Lala unatupa. Naenda wapi? Unacheza na nani? Wewe. Tope sikiza. Nini mbana nyinyi wamama? Wamama. Muachie anjaribu kutoroka hapa. Yes. Tunakwambia hivi. Unatuona hivi? Yaani wewe. Who are you asking in the question? Mnacheza na nani? Na wewe. Ona hapo. Jaribu. Huko chini tunasimama. Okay, huko chini tunasimama. Sasa huyu ndio mkubwa wetu. Yes. Akikwambia kitu unasema yes. Twende. Sasa tunasema hivi kama wamama. Unaona nani haya? Hawa ni akina nani? Mimi ni nani? Ni wamama tu. Wewe sema majina yako. Mimi ni mama yako. Jina gani? Naitwa nani? Unawajua? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Ngoja. Utaki kuongea? Mimi ni nani? Unajifanyanga chairman wa wanaume. Si mimi ni chairman. Wewe ngoja. Ni chairman. Unawaambianga penye watafanya. Ati ukikalia hiyo kiti hivi tu ya chairman, unaambia sijui mfanye wanaume hivi, wanawake wenyu hivi, sijui wafanye nini. Hata sijai kusema. Point number 1. Constitution number 3 ya hii kijiji. Ati anga sijui wanaume wako juu wako chini. Hapana. Hiyo tumefanya nini? Wamama wapi? Hiyo ipigwe karamu. Sema juu wamama wapi? Wako juu. Wazee juu. Wazee wapi? Wazee wako wapi? Chini. Wewe si uko chini. Na sisi tuko juu. Na mama wapi? Na mwisho wako juu. The other thing is sasa ile ulikuwa umesema ati Kagure ataondolewa kwa kijiji. Umesema sitapika hiyo maneno. Kwanza ni walisa. Wewe unaenda kutoa hiyo maneno ama bado itaendelea? Haitaendelea. Na ukasema ati mimi nachapaga bwana yangu. Hiyo si ninafaa kumchapa. Lakini si ulimchapa. Nafaa kumchapa. Uko wapi wewe? Uko wapi? Hapa chini. Basi. Tunasema hivi. Amuka. Amuka. Kuja. Amuka. Wapi yuko? Si ulikuwa unaenda hivi? Sasa enda. Unarudi kuambia aje? Unaambia wazee aje? Unaambia na yeye. Enda. Ndio. Unaangalia nini hapa? Hapa kuna mama yako. Kwenda. Taka makofi. Tupi. Tuendeni. Hebu nikwambie tu. Sasa, rudie wewe. Kuja. Tamu. Umesimama tena? Ule jasikia. Wewe, unataka kurudi? Utataka jiwe? Wacha hivyo. Wewe. Sasa tumeweza. Hii jambo tumefanya sio mimi. Kagure umepiga. Mimi sijaongea.
Tulikuwa na nani? Tulikuwa sisi wote. Mimi nimeguza nani? Kweli hatujafanya vizuri. Mimi nimenyamaza. Nasema yastiri yagete kayo kia matondo rere. Sasa mnasema ati amuko kuwa. Unaona yule mwingine Sasa tulituambia tukuje tukagoje hapa. Acha ni tigai woga. Nika shauri yako utumike. Acha hiyo mjana ni aridi. Wewe. Kaimboranywa saita mogokete na iria ai wakena tangawithiwe ndio atigithie cai wa tangawithi tondu ni ndane twahingurira mumero na cai kuma ria twaciarirwo waragia pia wahe kindu kiaga ndwitikire ni ndirauga nikiuru agituruma niki ugutaka murameria ta mogokete na iria kuri ndugu cai twekire makiuri koguo nayo gutuheaga cai ucoke ubona makoro mutiri mutahike kana muka magiaga mbia makabugungio wacha horo wa mbeca ugicithiraga mundu athena ni atiana itonga atiriri ni uragia niki gitumaga andu magiaga mbeca akona ari agitagitagiko magaco maikara ngari igathira ndagika uguo agafurera guku ni maundu ta mayo anje ha gutwitira gikombe gia cai ti mundu riu muigana tondu ni aheanire cai tiga weiru ogokete millionaire riu tiga weiru Natwekire millionaire cai no riu ri rege ona ndururu nda no uri ukaha kuhe turungi sasa na ulimwengu wewe riu inyuĩ no inyuĩ mugaga atiriri mwanake ule wa njogu na wa mbiri riu murenda kubeana story ta icio mwanake ule wa njogu na wa mbiri ya mbeca ningi agika ati riu bau nibo mundu ari tiugaga ati mugunda mendetie undu waku wendetio ndina ki ni nduga irumire ciake Kagure ni mugunda mendete ange makiuga ati ni ngoma ati kahoete ngoma mendetie mugunda na guku Kiambu na mugunda ni hakuina Nairobi ati kahoro ti kari gaithe wao ri ka mwana kauga njire gakiendia mwanagia ndete mundu atoe kanyu wari bo mugunda oketio wari ni gwakwirire nawe ni amenya niguo ciaririo nawe oya atia we oya ata inspector ona atia Muheani wa cai ndenda ukwira atiriri uyu niwe wathiite na ndiko kamwana kau nginya ona gatiendaga kumuona uyu niwe waugaga ati nikaboire ngoma kamundu kau kite gatia kwabeirio tuku wele woe ni wakuhoya ngoma ito no kumuhea ndakwira atige ndakwira atiriri we niwe wathiurukagia ndeto ati nikaguki kamundu kau kamwabeirio tuku ona tukiwe kirwa ako muti uyu horo ri mutiuge ako muti uyu horo mutiuge gacagu endetie mugunda wao wona we ukiuga ati ni aboete ngoma no kathio keraga mawaco kuina mauri ongeda mauri ongiri we wameraga makiuga ututete ku wenda njuge akite atia we mbeca ta icio wacurete ku mwonire mwanake ucio guku abotige wanja riu urakarire uingiriwo ni maroro nginya kendete utakanire ni kurenge mundu hakandete papa mutiramenya ngia kioko kia ndurume mbeca ta icio ingioneka tuhu mwanake ucio ahoire ngoma no ni araheaga andu mbia guku no miaka kahoni kau gaturaga mitaro guku nikomaga nikiendaga gukuraga ni gutinda ukimuthiurukia thikiriria ngwire what happened nyamenya niyo kiui kinume riu ndani kwate tũrwanĩria mbeca cioneka kaĩ tũrĩ na ngoma ti andũ arĩa mendete kũrania ndeto cia itũũra ndeka ndĩũtiganie haha kĩthikĩrĩria twaturwo nĩ mbeca ciene niĩ ngiri onakĩo na ngũkĩte gũgũkomba mwanake ũcio rĩ arutĩte mbeca icio ku kĩrĩria mwanake ũcio andĩkĩtwo rĩrĩa kandĩkagwo kĩrĩ gatiandĩkagwo wĩra wa ndũĩ wĩra wa karĩ nĩ ndamwandĩkaga wa kũrĩithia nĩ mashetani utondoire nani ndamwandĩkithĩtie gĩakire atiriri kandĩkĩtwo Samba Boy na guku Kitui ĩni kandĩkwo Samba Boy nĩyo yatũmũhete mabeca macio mothe nĩ ũgwetera kana nĩwe ũkũrigwo ndĩrarigwo atĩrĩrĩ mirioni ĩno rĩ kaĩ akorwo Samba Boy nĩ ũratua andũ mirioni ona ni ndigĩtĩrwo wĩra ndakwira kabaka mundu athie na okwa kahoya ngoma kiri ora andu maugaga mundu athie na okwa hoya ngoma coke tuke tutinda hawo itu kara wanja reke ngwire nikio utakona muthuri ni runwa sorry haya now riu kathi kakithi kwendia kakithi kureithia ri kakithi kureithia ri
ngari icio ciaringana ngari icio ngarinya ila kå Kitui barabara yaringana rä tondu kirori kiumaga na guku rugongo tukari tuna taumite na guku kianda ati kama kambe gakithika kiringa kau kangi kiu na no giukite na ino yatua breki ino rori ino ya soda ri yaringa imwe ri itiagicoka na thutha riu ciagiringanite na no giukite ni undu wa impact iyo ni kuete medigo yes ni undu wa impact iyo ri andu kunyima gakwira gatiriri ni undu wa impact iyo ri ya soda ri mundu ikagio guo uria mtakaike guo ani andu mabanaga githere matirukire akiatia thakame yao kana wende iyo riu ri kathire gakorire kimuthi komeire avena karatathi gakomeire kiongo tagapi kananyita karatathi kauri ni kari gatemeku yani riu gathie hari ngari ici cia guthana na niko gakinya bau ria mbere riu ri karoriire uguo ri konio kimuthuri kiigana ndogo gakomeire ni ta karatathi akomerete ta kapiro no nikaroneka kena mbe ni mukuo ndiramwira kamundu kau ni kahoi ngoma ikereria kaba ucio no niko kaba akioya mbeca akimenya akakuku kuna mbe kwina mbeca ndakiona andu mari maroka gakiona gakunia kari na mboco bau gaikitio guge gataruku agiita mboco mundu athia thoko hihi agiita mboco karatathi kage ukomeirwo ni mundu uria agiitia ki akinyita gakonia gake gutacukura no akimenya bandu agikorwo yena mbeca ri no nginya gukorwo kwina ayangi ari kufara maiti agicoka agikora mutumia wari na hiumani ya naguo na bagi yake yari akioya agikira bagi ya mutumia ucio agikira gakonia akiona ri uyu wina hiumani ni gitonga giki mundu akioya bagi yake na agikira ki nikathire akiruta twareti tou utegutaraithia gukomeire na ndio yathiete haha hari tu person atiriri andu matire ndidi aragariwa maiti kuvora ndakwira aforire maiti gutanoka andu andu magiuka ri we esekebiria agithie porepo anjira kana ni abeaga ndeto icio athire agikara bandu kathake-ini atandairirie mbeca icio akirigwo Ngai mwathani nini ndirona ukani kurota ndirarota serious ndakwira ati onaga mbeca ni ono kiambia rugano ri gwiciragia endirie ng'ombe kuria ndike ni na nie ri waigua ngiheana cia wendia wa ngoma ri nie gwiciragia riu thakame icio ri ndukona ni iraringana na uria ni ningi andu rugo niguo marauga uguo ri mwana waigua rugano agameti mwana athire akibora maiti akiamba akiagira ati kathia gageteria mbeca icio ri nikio citingi ndungikorwo nacio nikio icio ni thakame ya andu gakanywa njohi gageteria andu gakaiyuriria andu metha ndaigua ati kaharahara guhata kena kihara ni ndakwira mwana ucio ni arari na mbeca anyua njohi anyitetwo guo kindaya ni aka ni ndaigua ati ndiki wothe aratwaranaga na kandeo ni arareke andu marie guku wacha ndio kahuni kau gathambia andu na mbia guthambia we abotie wanji kugia githeire kiu kithete gitirakomboreirwo nyumba na kuria na ngothi ku icio na kiratiga wira wa guthia riu ni kuga atiriri mitino no onage igikike no ni andu aingi muno maiyaga andu riu thina ni atiriri we ndwiyuria indo icio abotie riu icio ni atiriri mbeca icio ikirithiru itingirwa onako athire akihingura biacara ndingimuteithia uri waigua andu magĩtĩrwo mbeca atĩ ironekire mĩtitũ-inĩ atĩ mĩhuko-inĩ ya andũ uri waigua na ti atĩ andũ mathia marĩ moko matheri ona mathigari atĩ woigua atĩrĩrĩ atĩ thimũ ici rĩ gwĩ thimũ iroirwo ironekire mũtino-inĩ ũrarĩ hana uri waigua andũ nĩ abori ora ni ndenda na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ ndagĩkemo kaira kau atĩ andũ mokĩte aiyũrĩte anake na mandie ndaigua ene andũ makeũria atĩrĩrĩ
Wauga nake ndeyũria ahiki matithiaga. Ona nĩ atĩrĩrĩ. Matiteng'agĩrĩra ũkora. Ona ũngĩrĩ ahiki matengereire soda hau. Kanyũmba kari gaka ici thamagia andũ ĩgeka mũtino. Handũ mathare andũ rĩ marahingũrania ici movers marahingũrania ngari maiyagia indo. Ũngĩrĩ ndereba haha no thakame araita ohete mũcibi nake nĩ kĩnanda arohora. Kawe utaronire ona iria andũ maraingĩra na mabako kũtahia mari. Kũrĩa andũ maragamba kũrĩa ndeithia maurĩte kũgũra itũthiĩ. No rekei twarie wĩra matuge atĩrĩrĩ andũ nĩ mekwenda mĩtugo mĩega na andũ makona ũngai-thĩinĩ wao. In fact no mbeca nĩ irĩ tũkoma kidogo. Kaũngoma no ndũkauge ũguo tondũ rĩrĩ ũkuga nĩ irĩ ngoma ũcio ũrenda mbeca. Ũkuona mbeca cia maiti mũndũ anambia akagũrũka. In fact ũguo Kagure ũrauga rĩ andũ nĩ makwenda magĩe mĩtugo. Ati handũ ha wambe ũteithio ũrĩa ũraumia harĩa ũramba kũgũra kĩrĩa ũreka wetume kana ũtũkũrĩa mbere. Rĩu rĩ reka ituĩke ũguo nĩ ngũka. Nĩ mwatiga mbara cia cai. We nayo tindire hau ta gũtũ ngorai kũu. Ndothi ũkakĩgayage mbeca sawa. Rĩu rĩ nĩ ũkũndutĩra ũmũthĩ. We nawe kaĩ gũtarĩ hĩndĩ ũkoragwo na mbeca nawe. Ndũngĩrakĩnjĩrĩte ira rĩu ndĩkĩndũ niĩ ona tondũ ũrĩ oho. Tira ngiri icio 3. Nawe nĩ ũraikara ũru thikũ ici kaĩ mũthuri gwa tareka atĩ. Toni ndagũkombagĩra nginya hĩndĩ ĩrĩa wenda gũkomba Kagure atiga ngoma. No rĩu we ona nĩwe ũtarĩ mũcori no na ira rĩrĩa tũraragia ĩtirĩ ũngĩranjirire nĩgetha ngĩruta ciakwa ngũrutĩre. Na ndũgĩtua gĩtonga kĩna mbeca anytime any moment. Mbeca niĩ nĩ cianjĩtĩka.